Wanjiku wa Murago ni mutumia uraraha irathimo cia mwanya kuona miaka 3 mihituku ni arathimirwo na ciana 2 cia mahatha kahii na kairitu na riu ningi ari na mahatha mangi o kahii na kairitu. Gikeno giakwa ni ati ngurera ciana ciakwa uria mundu angiagire mwana umwe agerere umwe. Tukaraniria na Skora hamwe na muthuriwe Martin Mwaura hindi iria marabatithagirio ciana kanitha-ini wa Gatoreki wa St Mary's Cathedral Murang'a. Ciana ici itingĩhota kuigania iria, so no mwaka ingi put extra effort tututhagira iria ria nan mikebe 2 o wiki na icio ni 5,000. Riu unaona o mweri icio ni 20 extra hamwe na diaper kinake, but God has been faithful nituhotete guciona tutire twaga. My husband niwe ukoretwo akindeithia muno hari kurera. Na hihi ni moritu mariku makoragwo mathiururukiirie ureri wa ciana cia mahatha? Ndatigire wira ria ndagire set cia mbere ngiona muiritu ndangihota kurera ciana 2 uria tuheagwo leave ya mieri 3 ate utige ciana 2 nyumba utigire muiritu ngiona hatingihoteka. Mwaura akiuga ni amenyete atumia kuri wira marutaga wa ureri. Ni ndatigirwo ciana thiku 3 tutaina muiritu wa wira. Hende yo ni gwathiete guteithio agina tumahatha tutu tungi. Ni ndirakwira thina uria ndarire ono ndarutire atumia ngufi. Magi wa Ngare ni muiritu wa wira wa family no na niwe uteithagiriria hari ureri wa ciana ici na ni aratariria maria atonganaga namo ureri-ini wao. Mokira itarikitie wira kuo mokira nyamba guthi kuruga cai ngamahe ringi ngatigira ni manyua kana ringi ngamatigira hau makehe riria mataragia ngacoka wira-ini wakwa twana tutu tunini rimwe tugokira tukira itarikitie wira ni turarira tuothe na ngamba gutiga ngathi kumuteithia kana kamwe. Ni kirathimo giukaga na moritu maingi na murerere-ini wao muciari no nginya ehotore. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.